Aikaria ya mwena wa Namanga arũrĩrĩ ruo kabi matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ makimenereria ciĩko iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mwena wa Loliondo na Ngorongoro bũrũri-inĩ wa Tanzania. Rũrĩrĩ ruo kabi bũrũri-inĩ ũcio makoretwo makĩrutũrũrwo kĩa hinya mĩgũnda-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria amwe ao kũũrĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Tumepokea taarifa nyingi na tumewapokea watu ambaye wameumizwa na serikali. Tumewapokea watu hata pande za Narok ambaye wengine wako kwenye hospitali sasa hivi, na tunataka kukanusha kwamba si sawa kusema kwamba watu hawajauawa na ili hali watu wameuawa, wengine wakaumizwa. Kũringana na atongoria a makanitha mwena wa Namanga, ciĩko ici nĩ wagarari wa ihoto cia ũmũndũ, rĩu magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari ya president wa bũrũri ũcio Samia Suluhu kumulika ndeto ĩno mbere ya ituĩkĩte thĩna mũnene. Yale maneno yanayotembea katika mitandao, tunaona wamama wanateseka, watoto wanalia. Kwa kweli ukiwa mama hata uwezi kuangalia ile clip ukamaliza. Tanzania na sisi ni watu na ndugu zao. Kule Ngorongoro tuna ndugu zetu, tuna dada zetu walioolewa huko, tuna ndugu zetu waliohama enzi za ukoloni, na Wamasai hawana mipaka. Kwa hiyo wakiumizwa kule wanatukimbilia sisi kama ndugu zao. Rũrĩrĩ ruo kabi bũrũri-inĩ wa Kenya ona gũkĩrĩ ũguo nĩ marutĩte mũkana wa kũhinga mũhaka wa Kenya na Tanzania angĩkorwo thĩna ũyũ ndũgũkorwo ũgĩetherwo kĩhonia kĩa naihenya. Kuna njia za kusuluhisha matatizo. Kuna kitu inaitwa alternative dispute resolution. Kabla ya wananchi kukubali jambo, teua majopo mukubaliane na wananchi kuhama. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.